tiwe originally nego wandikira rugano ruru niko adaptate kana koya karugano agacenjia nego ikuria gathondekeiro gagatuika ni gake na gagatuika ni ga Sierra Leone ona gatare ga Sierra Leone tereketu ne the president no nego rugano rurabirira kugatiriri ati ni tinie ni mwandikira uga the persona daturitie maru bere ya aria manyitete migwate na ngine miake ngo giakwa na ngieterera miguo maiwa aturitie maru bere ya aria manyitete migwate munyite migwate yes akine miake ngo giake na agieterera no ateigwa erwa atiriri aya ni sawa kairetu na rihide urira mwira ri areto anolda rebel Nui ayameta kone Aregani Moses Kanyira Ametaga maido matune Jakara Jakara Sia maido matune Sia maido matune Degi sini siora li horo asio Sine Jakara Ni Aregani Rebels Aki watiriri aya Kaire tu Nesawa Okira Na umagare na uziesio Tutireda ama tuti kana tuti rakwenda ona hanini ukirothie fio no ri kwituka karerwo guo ri ngatira menya kana niko karerwo kana nikaigua wega kugo gatiguthie ega guikaro hau gaturitie ga gatikae guthie na tiko kahururi thathi ee jakare no egachokire gakira riu no uthie na akamuniana guoko akamwira umagara umagara thie fio thie fio kaito yo kira kahora na gagishoka gakiroria maitho mako kumari mari ke haro ni ke mufira no gatathiete ikinyono le mweri gakeigwa kero ni jakare mwe rugama na riwo na tutire wati ni kwero kero ni kugutho kugaguthukeiru gakiru we rugama na ne arugamire na arugamite ugo akeigwa anyitwo moko ni imwana na anyitwo ni imwana igiro ni imwana fio cie na hinya fio na uria wamuririe mbere ri uyo wamwiraga au magari athii ri eterire riu amurathe no ndarathirwo handu hoguo ri okire mbere ya kairitu akira atiriri no ginyo shagure ureda kuhari kuherithio atea na gilogu kakatiriri you must choose a punishment before you leave mwere yodhiete shagura ureda kuherithio atea nga kia liya kikiria tiriri taati yoguo na hedeo orani karalira na gatiraho ta ginya kwalia na jirajega nga kikiria tiriri nija karaishi niguo kokuriku ukwenda turenge kwa mbere kairitu gakiigua kagia na gikindi ngingo gakienda kugambu na gatihote kugambu no ni gahotire kuga atiriri asha kanirire muno na nigekwanje ihenya ria kuhana ta karora no jakare no ngururi ni gukanyita na moko mena hinya muno na moko maya megukanyita ndaine gagacoka gakagucirurukio gakarorio kuri mona icingi na gakahurwo makobi in fact karerwo atiriri gaikirio hari imwana ithatu ciina moko mena hinya muno iria ciakahunde makobi na nikoyo iguru koeto iguru ri gagiciria no gethare kana no ge tunyo kithi hari jakara ici nige guikia tumateke nige kuga bu nige kugeria kuiguthira kimwe no gutire ona kamwe kingi guthira kana gutire ona kimwe kangi guthira hindi yori nigo kwajiriria guikio rithathi haiya na kaigo rithathi ni ciaihura thiini wa riera no tuku no abiriria gutuika rutio tu kuringi ndio tu kokora kwa mukiru no utuko wa gikiro rithathire ni tu kuringi na kahoya
tondu nikamwithiramu muri karahoya Allah yakauga Allah please dukareke hutio nirithathi one mwe dukareke nyone ugwati dukareke nyone ugwati dukareke gwe yakauga please please dekeria hi tika ikuje kogo murajika hidio kanyitito ni jakara ithatu cina hinya muno you know karageria kuraga kanyitwo tumaguru nituo turacuha na nige kuira kimwana kimwe yatiriri niri naweri tuliari kari mwe ona no gukorwo no tutuike arata ungienda haia jakare gakira atiri ni jakara kihi ni ara metagwo child soldiers ni ndamona ndamona gakirwo atiriri ithu tutiri arata aku na tutingituika arata aku hindi iyo ri kihi kikinyitite ruhio mwajora akamera atiriri agikorwo ni mukundini ya moko ri please ndagia hi no mutikanjurage akero tutigukuraga kiria twenda wike ri ni uthie kuri president ucio wanyu umuoni atiriri ni twakurenga moko ucio ukio mwiri atiriri ndukahota kumuthura rucio tondu kiri na moko na wire president atiriri akuhe moko mago ka mushagura hari ka rutonyita ha oyoyoyo ate jakara ishire irenda kurega kirizo ka kamoko gatika ikiye kura gatika naikiye kura gatuike nige guthura president kiria ya kwani atiriri mama nyana kihihi gagaikiria president na kura ni secret ballot ni thodu riri mararegana na president yuri wiku tone aracagurirwo na acagurwo ri aracagurirwo ni andu ara mararengwo moko they are called opposition ni tore u Kenya to mwena mona wikagia kuro mwena mona wikagia kuro na u nigetha mutikanike kura rucio ringi uguo ri mukarengwo moko kai kuri gikagio na kigitikagio na moko ni moko kirori kirole na gwikira tiki niguo niguo marekoya rimu mare turakurenga moko ni getho thire president wenyu atiriri akuhe moko mangi rucio ukamuhurira kura togo muramuhurire atukane gucinda aya kairi tu kakauga atiriri gateiguire ruo kirego moko nige to nige kureko kare girwo moko meri makane urue ati gego tulia maru kare go moko katina igwa ruo na kiria gire kaigwe ruo ni ati kari ingikire ni ka lose consciousness no kihe kimwe giki kirakarenga moko ri kirugamite na gikona thakame gaitikira no getiramaka no mari kia gwate moko ri ihi ici ni cia henire high five ni wira mwega na ciaruta kwira na congratulations eni ikiringa na ma high five muno na ni ihe ni ago ni ihe ni muno ati gakiringa kare ni keyuririe what is a president na gite gatiregwo moko ndo president no ne kana gatiramenya president ni kuga ati kanu no ni karegwo moko gaka gatiriri ni gacokire gakeigwa keigwa kaigwire ruo rune muno nda in fact kameta ati abdomen na gakinyita na icunje cia moko no igwire karingirwo moko maya mararegwo by the way Kenya bwengire undu ngiri mararegwo maya metagwo ni biganja na githweri ni cia haria guko kuikinyite ri guko kuona ciana ri uni ukurarengirwo hagatigwo ri gukio ko kuma haha hekagirwo tha guthie gucoka gucoka na thutha ugatigwo gi uko githeri ri ati gitikiro kinginyita tuthibu tuthibu iyo le wacha mina mudu ina goko kamwe karenge na sema ni ugo haria kuri gaguri gura yokaga ndio ndigira kurona mudu tosi nima hitia muno makurona mudu ina wathe bagona na tuega kurwa ini ti na wathe no ni uru nginya makiria kurwa na mundu tocio tocio wa kurengo ri makona na uru mwingi muno na ungimuhitiria mutiragiriria muno na kuringaga nako kanuthu kau ga guoko ni toki gwa tiriri ni ya ni aigwa ndeka ni mundu tocio gwa thani tena ke no ri uri ndazokira kumenya mundu ucio nginya daragia aya ndamurire sorry nyingi muno
Atumia nĩo magega twana ciana itigega twana ndagĩtarĩ agĩkera ũguo ndĩrakwĩra nĩguo wĩna nda no nĩ acokire agĩkĩrwo atĩrĩrĩ kũgĩa nda nĩ kuga atĩa o rĩmwe akĩririkana he mũthuri wetagwo Salieu Salieu arĩ mũthuri mũkũrũ na nĩ akonete ge kanini na agatua nĩ agakahikia agakinya mĩaka 13 no na sasa atĩ rĩu rĩhana mwana akinya mĩaka 13 nĩ mũtumia no ahike na nĩ mũthuri mũkũrũ na rĩu kuũguo rĩrĩa Salieu akĩrĩte nĩ agakahikia rĩ na nĩ kuũĩkaine nĩ agakahikio nĩ Salieu rĩ Salieu kĩrĩa ekire ndetereire gakinyie mĩaka 13 na rĩu kuũguo akanyitire kĩa hinya na akanyita kĩa hinya agĩka ũrĩa ekire na akĩriganĩrwo na kairĩtu gakĩcoka akĩriganĩrwo nĩ kĩo gariro kena ndaka karigwo ndaku nĩ kuga atĩa ĩĩ haya nĩ gacokire gakĩrwo nĩ Salieu atĩrĩrĩ na kerirwo na mũgambo mũritũ mũno ũngĩgeria kwĩra mũndũ we ũrĩa gwathiĩ na mbere no gũkũraga gatiamenyire karagirio kauge ũrĩa gekwo nĩkĩ tondũ gatianyitĩte gĩko gĩkĩ gekwo rĩ kiugaga atĩa nĩ wana rĩu nĩguo no Salieu ona ndaikarire mũno nĩ acokire akĩũragwo nĩ njakara ici no rĩu gĩko nĩ ekire na nĩ ũragwo kairĩtu nĩ kariganĩrwo akauga atĩrĩ mwandĩki ũyũ tondũ arĩ kana kanini rĩ aikaraga na sister ya ithe na mũthuriwe sister ya ithe etagwo Mari na mũthuriwe etagwo Ali nĩ kũnyita ũguo Mari na Ali Mari na Ali na maikaraga kacagi karĩa kanini mũno getagwo magborou na hĩndĩ ĩyo rĩ kwarĩ kaũndũ ga kawaida ciana gũikara na relatives tonginya gĩkĩre na nyina kana na ithe na gĩkĩre na relatives nĩ kuũguo hĩndĩ ĩyo maribero maroka rĩ maikaraga gacagi getagwo malma
na ni kuromeri twa tiriri malmari ni kwega gushida eneho ya Reos in Sierra Leone no mari beroma ya jakara ici ri ati ciendaga kugorara thirikari iria mugaga tiriri ni thirikari